Karibu tena guku gwa Kikuyudailynews na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na fegi. Mirugi Dishon wa kanitha wa Flying Eagle International Church ametoka soko wao ndeto itekiritwo mukode ni ciumbranitio cigi Pastor Mirugi uria ukoretwo murikitwo muno ni ahuthiria nenda kuma muthenya uria ari na igongona kanitha-ini wake, igongona ria gukungwira first anniversary ya kanitha ucio wa Flying Eagle oro hamwe na kudedicate madhabahu ma kanitha ucio kuona kuringana na mutungatiri uria watwarithirie igongona riu na mbere ni aumburire gitumi gia gutherithia na kudedicate altar madhabahu macio ma kanitha ucio na kuga Pastor Dishon Mirugi ni atihangitio ngoro ni undu wa cira uria wamukomeire haria ari mwikuirwo munene iguru ria gikuo kia uria wari mutumia wake na no mutungatiri mutigaire Elizabeth Githinji uria watire moyo wake na njira ya kiriga kinene thutha wa mwiri wake gukorwo wi ngari-ini ya Pastor Mirugi hakuhi muthenya mugima, no thutha wa uthuthuria gutabanio ni abithaa borithi Dishon Mirugi ni arekereirio atari na cira. He was cleared and found not guilty. Ndeto iria gikundi kinene kia Kenya matari magacira nacio ona thutha wa Pastor Mirugi gutuika cleared na gukorwo agitwarithia kanitha wake na mbere ota mutugo haria Kenya aria meroreire igongona riu ria anniversary ya kanitha wake makorirwo magithingiriria Mirugi ona ni mutumia wake, andu amwe makihithuria ati ni undu mugaru muno mutungatiri guitiririo maguta atari na mutumia uria maritungatagira kanitha ucio nake. No riu wiki nini tu kuma muthenya ucio wa Sunday ni kugite na ndeto iria itigite ya Kenya na mixed reaction thutha wa mwendwa kana mutumia uria kureciririo mena ndugu yake wendo na Pastor Mirugi kumenyekana. Ndeto iria irekereirio ni rurenda rwa mohoro rwa Tuko makiuga mundu wa hakuhi na Mirugi ni amamenyithetie hena hotekeku Pastor Dishon Mirugi na muhuri wa biashara nyarari muhiki uhana nyanya ya iganjo uria ngari muthama na ndugu yake wendo, na kwa ihinda riri Mirugi ndari thoko kuona ni egwatire mutumia uria monekanite makihibaniria wega ta wega. O riri muhiki uyu onekanite bica-ini cia investors aria masapotire igongona ria anniversary ya kanitha uyu wa Flying Eagle, na gikorwo kuringana na rurenda ruru rwa Tuko rwigie ndeto ici ni ciama. Ithuĩ tukumendithĩria wendo tu Kikuyu Daily News. Subscribe.